Ukoretwo ari muturire wa ruo na maithori kuri family ya Joan Wambui, muikari wa itura ria Gathanji mwena wa Gatundu ya rugongo, kumana na ndwari iria ikoretwo igithinia mwana wao. Boniface Kamau akoretwo na thina wa wimbo wa tombo kana brain tumor, na kumana na ukia munene uria ugumeire family ino, magatururirwo ni njira cia uria Kamau angiamukira urigitani. Nacio kuma riria aciarirwo 2018 ndari athie na maguru, ndari aikara thi ona kana gutira mutwe. Thina uyu uthiete na mbere na kwihiriria, nyina wa Kamau agitariria muriu aturite na maithori ma ruo, na haha gitanda-ini giki daumaga agitariria riria thina uyu watonyire gwake noguo family yake yamutirikire. Turi ni orire thutha wa kuona mathina maria ndinamo, na andu ao makinyingata makinjira kwao utiri thina wa guciarwo cionje, itu nikuo gwi thina. Ni kumana na ndeto ino, family ino irahoya andu a wendi mwega kumateithiriria gucokaniriria muigana wa ciringi mirioni 2 iria marabatara niguo mahote guthie bururi-ini wa India kwamukira urigiti. Tukithikinya makanitha-ini kungi kumwe makaheo teithio, ukaheo ta 1,000, 2,000 uguo 3,000, no ngaga ukaremwo ni guthondekithia mwana tondu mirioni 2 no ucemanie na andu megukuiguira tha nigetha mwana ucio athondekwo. Ungienda guteithiriria family ino no utume uteithio waku kuhitukira namba ya thimu niyo 0768 907 ritwa ni Joan Waithira, ona kana paybill number niyo 2472 account number wandike 97 handu-ini ha Kameme TV. Ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.